Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no ithiete na mbere na mubango wa kuhura njeki mathukuru ma kothi cia moko kaunti-ini ino na njira ya kugacirithia giikaro kia mathomo. Ngabana Waiguru ni arikitie kwamura mbundi njeru mathukuru-ini mothe 16 iria igukorwo igikinyaniria mubango uyu, akiuga muoroto wake ni gutigirira arutwo aya ni mamukira githomo kiria gikumateithiria uthunduri-ini na kwiyandika mawira. We are working towards having centers of excellence in various youth polytechnics to enable our youth access high quality training that will prepare them for contemporary job market or self-employment. We're also in the process of making sure that all these institutions have boards of governors to enhance management of the institutions for better delivery service. Hindi ya giikaro na maabitha anene ministry-ini ya githomo wa kaunti ya Kirinyaga thukuru-ini wa kothi cia moko wa kamiigua minista wa githomo kaunti-ini ino kinyua mutugi augite ikinya ria gukorwo na mbundi njeru ni undu guteithia kuramata mathukuru maya kaunti-ini ya Kirinyaga. Ni twagiriirwo nigucokaniriria ciana citu igie skills iria tuveanaga kuria polytechnics nigetha mahote gwituria tondu ni mui twathomithia muno na andu magia ndingiri aingi muno ri thaici turang'ang'a na kwetha kawira kamwe na kuona kothi cia moko ni ituikite cia kwendeka makiria guku bururi-ini. MCA wa Muriduko uria nowe muikari giti wa kamiti ya githomo Charles Nyamu ni oritie mbundi ici njeru gukorwo muhari-ini wa mbere gutigira arutwo ni maingira mathukuru-ini maya. Nitugitire thukuru citu ni undu ciana iria iratetheka ni ciatura ri mwana uria gutetheka ni wa gicagi kiu mwana uria aratetheka ni wa ndiona ni wa kaunti iyo so nitugitire na tuimenyerere. Mwongereire ati thirikari ya kaunti ikoretwo na wiruteri munene kugacirithia mathukuru maya na njira ya gutigirira kwina macini iria ikuhuthika ni arutwo. Mawira maya ma moko turaenda kuinsist ciana citu na community at large itikire ati nimo maratuteithiriria gukuria bururi. Mbundi ino nigwikara mwaka umwe osuku osuku rira mundu ari mundu akuga kuma ndokire cukuru ino ndakorire bana ou na riu ibana atia handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo wainaina wa Makiaria.